Amukira ngeithi miaraho ya umuthi ari tariki 16 mweri wa kanana mwaka wa 2025 ngehoka ati muthenya waku no uthiite na mbere gutamburuka o wega. Maya ni mohoro gitau mutauri bitu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha nditagwo Mumbi wa Chege. Tukirika mohoro-ini maitu kurokire ituria kieha itura-ini ria Ngurubani kurumirira ikuũ cia andu atatu, mutumia hamwe na ciana ciake igiri thutha wa nyumba yao kumudio mwaki na ithe kumana na ngui cia kimucii. Na kuringana na aikari, family ino ikoretwo na ndugamano ya kimucii na mathaa-ini ma utuku ciana ni cikuiguikanaga igikaya ikira ithe ndakorage nyina, na mathaa ma thaa 11 matungirwo ni mwaki nyumba-ini ino na magithie kumahonokia macemanirie na ithe akiura. Wainaina wa Kiari niwe wena riboti ino. Ni aikari a itura ria Ngurubani imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ kĩana kĩmako kũrũmĩrĩra ikuũ cia andũ atatu, mutumia ũmwe na ciana ciake igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 13 na mĩaka 4. Kuringana na aikari, muciĩ-inĩ ũyũ gũkoretwo na ndũgamano gatagatĩ ka Julius Mwangi na mutumia wake Winnie Njeri, na mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ mekũiguaga ciana igĩkaya ikĩra ithe ndakorage nyina. Ino ni mbara ya kimucii uma haha tondu tuku mugima ni maruite muno tukirwo ni soja. Ciana ni kugaga mbu muno ikiugaga dadi usidunge mam, dadi uyu usiue mam. Acoka akinya handu nyina atuika mwana ndarauga mbu, wambia kuga mwana ambia kuga oi dadi wacha kunidunga, wacha kuniua dadi. Cite ndona ni kisaga kia misi kiuma, ni kisaga kia nyumba, ni furugu cia kimucii. Koguo ri mbara cia kimucii ni nyingi muno no ria itathiite yumiragia muno tondu taru ungitaru haha tiga mahia ri kana matuika ni mauragana ri tutingiamenya ni maruaga. No mathaa-ini ma thaa 11 cia rũcinĩ maiguire mũkayũrũko wa atĩ kũrĩ na mwaki, na rĩrĩa mathire kũmahonokia matũngirwo nĩ mwaki mũnene. Kurekuo Mwangi niwe ũtabanirie gĩko gĩkĩ, kuona hĩndĩ ĩrĩa mekinyire kũmahonokia matũnganire nake akiura na nĩ ekuoete mutumia wake na waya. Ithuĩ tũkĩhoria mwaki rĩ, muthuri ona tutiramuona, muthuri tutiramuona ni orire. Rĩu ũgĩũka gũthererũka rĩ, andũ a thima mwaki moka ithuĩ tũtikũmenyaga kana kwĩna andũ kũu thĩinĩ. Andũ a kĩrĩa a thima mwaki moka rĩ, nĩo moka mona ciana, no na matinamba gũthiĩ harĩa he mwaki, mambire kũgerera handũ hangĩ nĩgetha mere andũ haha hena andũ. Mahoria mwaki wahora, ũguo macoka kũmenyeka thutha-inĩ kwĩna andũ kũu thĩinĩ, no mũthuri nĩ orire. Njeri hamwe na ciana ciake igĩrĩ makuĩra mũtino-inĩ ũyũ rĩrĩ Mwangi aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ. Aikari magĩcakaya ikuũ ici maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona ciana itararĩ na mahĩtia ikĩũragĩrwo mbara-inĩ ya andũ erĩ na gũkinya mũthia iroto ciao. He andũ athatu makua na ũmwe thibitarĩ, nao kĩhumo kĩa ũhoro ũcio tũtirĩ tũramenya biũ nĩkĩ gũthiaga, no twathikĩrĩria nĩ ta kĩndũ gĩgwĩtwo domestic violence, na kĩrĩa tũngĩũria andũ aitũ nĩ atĩ kũngĩgĩa mathĩna thĩinĩ wa mũciĩ, andũ nĩ matige gwĩkana ngero cia mũthemba ũyũ, andũ nĩ magerie kwaranĩria, kana okorwo matihota gũikarania mũndũ agĩthenge athiĩ na ũrĩa ũngĩ athiĩ, mũndũ agatũre mũtũrĩre wake, tondũ ĩyo nĩ mĩoyo mĩingĩ mũno yora na nĩ ũndũ wa kaũndũ rĩngĩ kangĩraririo na gatuĩke ga kũiguanĩrwo. Ngucanio cia kĩmũciĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikoretwo ciongererekete na gũcũngĩria njũragano, kuona no ciumia ithatũ tu thutha wa mũthuri kũraga mutumia wake na gũcoka kwĩyũraga itũra-inĩ rĩa Gĩkumbo mwena wa Gĩcũgũ. Rĩu andũ makĩnyĩrio kwaranĩria kana kwehanĩrĩra rĩrĩa maũndũ mathũka mĩciĩ-inĩ handũ-inĩ ha kũgerana ngero. Nĩ gĩko gĩtigĩte mũingĩ wa itũra rĩa Ngurubani imwe ya magĩcaka ikuũ cia andũ atatũ thutha wa no mũndũ wa ngũrani kũgĩa na ũiguano handũ TV Wainaina wa ya kĩeha mũno makĩria. Atongoria atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makumithĩtie njũragano ya magigi ya mũirĩtu wa mĩaka 12 ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio itũra-inĩ rĩa Mũgumo Nyandarua thutha wa mũirĩtu ũyũ kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo.
Atongoria aya nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri gwĩka ũthuthuria na ihenya na gũtigĩrĩra ũrĩa watabanirie ngero ĩno ya ũnyamu nĩ kĩongono na atacokirio makinya ma kĩwatho. Wainaina Wangui wa Muirũrĩ niwe wĩna riboti ĩno. Mina ere kuma matongoretio kĩongono ũrĩa watabanirie iretu ndĩrage na ngahoya mũno atongoria aitũ particularly DCI na thirikari yũke ingĩrĩre maũndũ maya ĩhote gũka kũmenya nũũ ũrũnũhire mwana ũyũ. Ararĩ mwana mũnini wa 12 years, ararĩ grade 7. Family ĩno ĩna maithori na ĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno. Nĩtũkũhoya all stakeholders maingĩrĩre ũhoro ũyũ na matũteithĩrĩrie nĩgetha tũmenye ũhoro wa ma na mwana ũyũ athikwo na kĩhoto gĩake gĩtikahotomio. Na no tũhoye justice kwĩ Maureen. Ũima mũtikareke thakame ya mwana ũcio yũrĩre thĩ ũguo, na ũrĩa wothe ũrekire ũguo amenye nĩ kũrĩ Ngai. Mũreke DCI tu aitumeke investigation na matwethere kĩhoto kĩa mwana witũ. Wanjiru ũrĩa ũraragia thutha wa gũcerera nyina wa mũirĩtu ũyũ thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki thutha wake gũtanahĩrwo na ciana igĩrĩ cia mahatha nĩacakaĩte kuongerereka kwa njũragano cia airĩtu Nyandarua. Atongoria othe a Nyandarua handũ ya kinya maingĩrĩre kĩhoto kĩa Maureen, matikareke Maureen gathikwo gatarĩ karona kĩhoto gĩake nĩ tondũ mamu wao ena ruo rũingĩ. Kararĩ kana very active, kararĩ kana karatongoragia cukuru. Tũkũhoya tu mũtikareke Maureen athikwo, mũtikareke Maureen athikwo, tũtonete justice ya Maureen. Nĩndĩraigua ndĩna thĩna mũno na ruo rũingĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ tondũ mwana ũyũ ararĩ mũrere wega na ndararĩ na maũndũ maingĩ na nĩ aratunyirwo kĩhoto gĩake. Mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa grade ya 7 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mugumo mwena wa Olkalao atũmĩtwo nduka-inĩ nĩguo kawe mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ ĩndĩ ndaigana gũcoka, na thutha wao kũmũcaria na kũmwaga macokire kũmũkora oragĩtwo thutha wa kũnyitwo kĩa hinya na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio ngurumo-inĩ cia mũgũnda wa gukawe, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte bamĩrĩ yake na ciũria na ruo rũnene rwa ngoro. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Muirũrĩ. Na rĩu aikari na ahũri biacara barabara-inĩ ya Gataka mwena wa Ongata Rongai nĩ matetete nĩ gũtiganĩrio kwa waki wa barabara ĩyo ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩrĩ na mĩtaro mĩriku. Maĩ ma gĩko marahĩte mĩtaro-inĩ ĩyo, ũndũ ũtangĩgereka na ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie ciumia igĩrĩ na kĩĩranĩro gĩa gũthondekera mũingĩ wa mwena ũyũ barabara ĩno ruo twĩkĩte gĩtango na ruo rũingĩ kũrĩ aikari oro hamwe na ahũri biacara. Simukuje muonge. Andũ marokire maracimbũra arafu marathiĩ. Rĩu tũrathigwo atĩrĩrĩ, ciana nĩcio cirathiĩ kũhingũra cukuru. Ciahingũra cukuru ciana cirĩthiagĩra kũ? Kũngĩtua kura, watua kura haha, ciana cikũgwa mũtaro gũgũthiĩ atĩa? Ona harĩ ũhoro ũkoniĩ afya, kwanjia kura, maĩ manjia kumana na masiweji, ĩno ĩgũkorwo ĩ a health hazard. So tũrahoya thirikari itũ ĩhote kũingĩrĩra na mũnene witũ Ngogoyo Ole Lenku mũnyitane mũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe, mũgerie gũtũteithia gũcuguma bara ĩrĩkũ, bara ĩno nĩguo aikari a Rongai tũhote gũkorwo nĩ twa benefit ithuothe. Tractor goka kaingĩra agacimba irima rĩnene mita 200 akoya matinga make na agathiĩ. Ucio tũroria thirikari karĩ itherũ mũreka kana nĩkĩ mũtaramenya nĩkĩ mũreka. Nĩ tũronire PS mokete ha PS Kĩmotho na PS wa roads magoka na magatwĩra in 2 weeks in 2 months time barabara ĩno ĩkorwo ĩthirĩte na tĩ nĩatũmĩtwo nĩ mũnene wa bũrũri. No na ndanani na thikũ ithatũ
matiga marathi kari itherũ marari kai mataramenya niki mararia kana nĩ gũkĩra mũndũ agokĩra renda ngumo cia gũkũ kana mũndũ ũngĩ agoka gũkũ ona mũcima witũ tũtimuonete no tũramwĩra atĩrĩ ndoke atetanĩre na ithuĩ tũgĩe barabara ĩno. This is a major road. Twina thibitarĩ ĩno nĩ thibitarĩ nene mũno na nĩ hudumia andũ a gũkũ. Twina thibitarĩ ya mahĩndĩ andũ arĩa mena mĩrimũ ya mahĩndĩ na kĩ na kwanza andũ a mahĩndĩ ona maumaga ngari-inĩ maingĩrĩte thibitarĩ thĩinĩ rĩu marabocwo gũkuanĩrwo harĩa na mawheelchair makĩingĩragio thibitarĩ. Ĩno nĩ thibitarĩ ĩrĩa tũtangakĩra gũkũ tũtingĩhota gũkinya. Tarĩu ngũkaga haha thibitarĩ na nĩ njũkaga ti rĩa mbere rĩu ngĩũka ũguo ndakora nĩ henje ndaga gwa kugera ndacoka guthii kuigwo na kuu kunene nigetha njuke njeri uria nguingira thibitarĩ riu ngona tukoro matirari tayari guthondeka kabengira ikarire uguo yuma tondu uguo yuma ni iratuteithagia ni turageraga ona wagera na mathina. Na tukimurika riboti ĩngĩ, minista wa wonjoria na wĩigithia Lee Kinyanjui nĩ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akiuga mĩario yake icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ ya gũthũkĩria bũrũri rĩtwa na ndĩrĩ na ũguni o wothe. Lee oigĩte icera rĩrĩ nĩ rĩa gũcambithia bũrũri na kuonania mbica njũru ĩrĩa ĩngĩcambicũra wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũrĩ onjoria kuma nja wa bũrũri. Oho Lee nĩ onanirie ndariri ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Naikuru ithurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 kũng'ethanĩra na gavana wa ihinda rĩrĩ Susan Kihika na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NHIF Geoffrey Mwangi Gitau. If you make a career out of making people depressed and making people believe that nothing is working, that the country is about, then that's probably not the best thing. And maybe even to go to a foreign country for a whole 2 months, from city to city, state to state, to say how everything is falling apart, I think that is the least would expect of any leader. And just for the sake of those of us who are here, so when there are even allegations about a country, you are the one, about your own country, you are the one standing there to say they are true. I was there, I can confirm. Is that patriotism? No, I think that's probably the lowest we can be. We may have our political differences, but let us deal with them politically. But anyway, at the international level, if there are sanctions against Kenya, they will not spare anybody on account of where they come or their political orientation. So let us agree there are areas to compete, there are areas to cooperate. Haya, na tugithie na mbere, gavana wa Kericho Ndagĩtarĩ Eric Mutai nĩ okĩrĩire mũtaratara ũrĩa ũtabanĩtie mbunge-inĩ ya kaunti ĩno wa kũmũhagũra rĩu akiuga atĩ mũkinyanĩru kĩwatho. Na kũringana na Mutai, mũtambo wa kĩrĩu ũrĩa ũrahũthĩkire nĩ arũgamĩrĩri a wodi arauga nĩ ũrambĩte gũthogwo na ndũngĩraheanire maumĩrĩra marĩ na ũma. Oho nĩ orotete spika wa bunge ĩno akĩmũkuruhania na kũhũthĩra hinya wake nĩguo gũtigĩrĩra gavana ũyũ nĩ uma gĩturwa-inĩ gĩkĩ hatarĩ itũmi nginyanĩru. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ gavana ũyũ kũhagũrwo nĩ bunge ĩno. And I abstain. Yes. 5 and I abstain. 15 and I abstain. What happened today? There was no impeachment in Kericho. Yes. We raised our issues at the floor of the House, and we came in person. We raised our issues that already an election has been done. And we know, and I can confirm, that 9 staff of the County Assembly had already been given the link to pre-vote. Yes. That explains why, at the beginning of the voting, it began with 6 votes. Yes. Not 1 vote, but 6 votes. Then it went to around 20-something. Then in a small time, it went to 32, then 33. It confirms what his cronies has been saying, that we are 33 or 34 in number. Yes. Because already they had made up their mind, they created a system that was already rigged, and the results were predetermined. The simple question I ask is this:
Why do you resort to voting through an SMS when the 47 members of the assembly are physically there? Yes. What is so difficult in asking people to stand and then you count them? Yes. We only ask them for a simple thing, fairness. Yes. Because I said as a governor of the county that if there is a mistake, if the assembly feel like they should impeach me, then I am ready to go home with my head high where fairness and justice is done or is seen to be done. And you are not afraid. But we know the system does not meet the standards. It's not been verified by IPC. It's not been verified by the Commission of Commission Authority. We are asking the Senate that they nullify all process and bring back the impeachment motion for proper voting to take place. Yes, that is our demand. Because what took place today was inhuman. What took place today are matters that cannot be done in the present day democracy. Na kiama kia arutani kia NAT kaunti-ini ya Nyandarua nikinyitete mbaru waki wa University ya Nyandarua mwena wa Olkalao mugunda-ini wa thukuru wa secondary wa Salient. Utongoria wa kiama giki hugite waki wa university ugukorwo na uguni amu ni uguteithiriria gukura kwa tafarira itiganite. Wambui wa Njuguna na ripoti ino makiria. Matanya ma kwambĩrĩrio gwa thukuru wa University wa Mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ukoretwo ukiarahũra mawoni matiganĩte na banene ikioneka kunyita mbaru mũbango ũcio. Utongoria wa kiama kia arutani kia NAT kaunti-inĩ ĩno ni unyitĩte mbaru wambĩrĩria wa thukuru ũcio ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio mũgũnda-inĩ wa thukuru wa secondary wa Salient mwena wa Olkalao. Ciana cia Salient iria ciĩ thĩinĩ wa secondary ĩyo igũthiĩ mathukuru marĩa mekwĩyendera. We are not short of schools. Skuru twĩna nyingĩ na nĩgetha handũ hau kĩharo kĩu gĩothe kĩhũthĩrwo nĩ ũndũ wa university. Gĩtũmi nĩ ũndũ gũtirĩ university thĩinĩ wa Kenya yambagĩrĩria kĩharo oro ũguo. Kũringana na kiama kia NAT nĩ atĩ waki wa university nĩ kĩguni kũrĩ aikari othe a Nyandarua amu nĩ ũkwarahũra gĩthomo na oho ũteithĩrĩrie ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũndũ nĩ ekĩrĩire gĩthomo na njĩra mwanya, mũndũ ũcio nĩ twagĩrĩire kũmũhe ona kanya na kũmũhe bathi ona ya kũheanaga decision maũndũ-inĩ maingĩ. Tondũ university yoka gũkũ Nyandarua waru citũ nĩ ciagĩa value, iria ritũ nĩ rĩagĩa value, ona nyũmba hostel ciothe gũkũ nĩ kwagĩa value. Kuo tutige kuona atĩ no university iroka hau. Ona kũrĩ ũguo aciari thukuru-inĩ ũyũ mendekithĩtie mathomo ma university makinyanĩrio. Ona kũrĩ ũguo aciari thukuru-inĩ ũyũ makoretwo makĩendekithia mathomo ma university makinyanĩrio rĩrĩa arutwo arĩa marĩ kuo a secondary marĩtiriha mathomo mao. No nĩ twaikarĩte thĩ na board yothe ya Salient makauga nĩ megũtenga ĩka 15 nĩetha Salient tondũ ĩna facility nyingĩ ienderee ĩrĩ o hau. No nayo university na nĩ twaheirwo intake kuoya January reke irathi icio tondũ nĩ nyingĩ nĩ ciko renovation nĩetha intake ndĩgatũtige mwaka ũyũ ũrathi wa January. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ ũrĩa wĩikaraga kũrĩa kwenjagwo mahiga ma goro oro ũndũ ũmwe na kũrĩa gũkinyanĩirio tabarĩra cia hinya wa thitima cia rũhuho na gũcũngĩrĩria mũingĩ gũthamio, rĩu ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ kuma gĩtarũ kĩa Africa nĩciũkĩrĩire ũrĩa thirikari cia gĩtarũ gĩkĩ ikoretwo igĩka na gũkinyĩrĩria atĩ no nginya kĩhoto gĩkinyanĩrio. Mwandĩki witũ Njau wa Kĩnuthia ena riboti ĩno. Nĩ kĩgomano kĩa ikundi cia ateteria ihoto cia aikari makĩria arĩa maikaraga kũrĩa kwenjagwo mahiga ma goro na kũrĩa thirikari ĩtwarithagia na mbere tabarĩra cia hinya wa thitima cia rũhuho na cia mĩrũri ya riũa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. We are convening as frontline communities the people who are affected by the mining of minerals that are being used by the international community to manufacture technologies such as solar panels, such as wind turbines that are being used to decarbonize the world energy system. There is definitely some deposits of minerals across the country. The question is, what are the quantities, who is impacted, and how do we make sure that the extraction
of these minerals is known by the communities and that they can actually get their fair share. Kigomano-inĩ gĩkĩ ikundi ici nĩ ciendekithĩtie mawatho ma gwĩtĩkĩria mĩhang'o ya gũtwarithia na mbere na gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩa nĩo ene mĩgũnda ĩno magunĩka kumana na ũtonga ũrĩa ũrĩ mĩgũnda-inĩ yao, mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika. Amwe aikari kuma icigo cia gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mekinyĩtie marenda gũkuruhanagio rĩrĩa tabarĩra ici irathugundwo kwanjĩrĩria nĩguo gũkagĩa na ũiguithanio na mũingĩ ũrĩa ũrĩgunĩkaga. Pale amekuja kaingia, hakuna faida tumepata kwa sababu hayo madini yanapatikana mostly in ranching areas, na hapo ranching kuna leadership wrangles ambayo imesababisha kwamba wananchi hawezi pata haki yao kwa sababu kuna ile self interest. Mtu anataka uongozi kwa sababu ya malengo yake fulani, so community yote haitafaidi. Mĩgũnda ya kwambaga gũtarĩria mũingĩ mũigana wa kĩrĩa kĩrĩ tĩri-inĩ wao ona kana baita ĩrĩa ĩrĩonekaga rĩrĩa mĩgũnda yao yahũthĩka nĩguo makaiguithanĩria ũrĩa nao aikari megũtũra mateithĩkaga na ũtonga kuma mĩgũnda-inĩ yao. You find that our communities don't have access to electricity. So 600 million Africans don't have access to clean, reliable and affordable energy. And this is the kind of conversation we are saying. If you want to have renewable energy systems, think about those communities. And some of them are being, that's what we have heard here, just from their own voices, they are being removed from their land. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria a gĩtarũ gĩkĩ kũnyitanĩra nĩguo kuona ũrĩa ũtonga wakĩo ũngĩguna mũingĩ handũ ha gũtũra marĩ ngombo cia mabũrũri ma rũraya. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na ceceni njerũ ya ũthuthuria na ũrutani nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩkwo mwena wa Tatu City gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru. Rĩrĩ itũra rĩu rĩthiĩte na mbere na gũkũra na kũgucĩrĩria aigithia kuma nja wa bũrũri. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa Tatu City gwĩkĩranĩra ngirimiti na University ya Tsinghua kuma China ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩgĩtabanĩria mathomo ceceni-inĩ ĩno, torĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria. Ceceni njerũ ya ũthuthuria na ũrutani wa gĩthomo kĩa igũrũ nĩ ĩtanyĩte gwakwo itũra-inĩ rĩa Tatu City mwena wa Ruiru, itũra rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na gũkũra na gĩkĩro kĩnene makĩria rĩkĩgucia aigithia kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte. Maya makinyanĩire thutha wa Tatu City gwĩkĩranĩra ngirimiti na University ya Tsinghua kuma bũrũri-inĩ wa China ĩrĩa ĩtanyĩte kwambĩrĩria gũthomithia mathomo ma ũkinyanĩria. Future, more and more Chinese company will enter into Kenya market, and how to solve the problem of the Chinese Mandarin education is what I consider more. So I want to bring in the China Mandarin language class into Kenya market. The first base is Tatu City, Kenya. I say about investment, it's not only investment. Like for the culture, education, technology, like capital, all of needed to be involved together. Yes. So I think for us, for the Rutan, China and Africa Cooperation Center, we just want to really gathering more investors from both sides. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa itũra rĩrĩ, ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhotithia Kenya kwambia gũcenjania ũgĩ na ũndũire wao na aruna ao kuma bũrũri-inĩ wa China na kũhingũra mweke mwerũ wa mũingĩ kuma mabũrũri-inĩ maya merĩ kwambĩrĩria kũingĩrana na kĩwonjoria. Us, industrialization and urbanization were important world historical processes, and us, a research and teaching base for global South communication, we like to use this as a possible case study to tell the story of African industrialization and urbanization through the collaboration of industry, government, and educational institutions. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na riboti ĩyo ya Matthew Ndung'u nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro gĩtaũ makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa Mũmbi wa Chege thiĩ na mbere gwĩkarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV.
Emek TV, muthegi wa ruriri. Jikoro kenongo die mikere ungo kararie. Ahoya mare matiambe